Wawea mundu agikura. Mundu akura kuri ciega ciuraga. Wagithia gikuraga. Uri urakura ciega iria ikiuraga. Umenye mundu uri arakura acokaga mwana. Ciega ikahiuka. Iria ikihiukaga. Kuhiuka igitikio kiegega. Ni kuhiuka tondu ni cianyihanyiha. Ugakora akora ari na masu. Ugakora ni ciora. No kiria kiambaga kura ni magego. Magego. Alafu maitho makora. Gukora matu. Ugana mundu arora thimu ri akamirorera ukona arorete uguo. Agacoka agekira macicio. Ona arukia macicio ri akarora akamaikurukia ageko karigwa gugikiraga maki. Barathi uguo kona ni ate hips. Dina cio igithiraga. Hips ri ciura na ukuru. Wona cio wa miaka 80 wina hips. Kakazina thauke. Thauka. Aburu hinya wa maitho naguo kora. Riu ari nawe muthuri ungi yari long sighted. Ndio ando gukora long sighted na short sighted. Riu make ona atu indo turi tunini. Riu akaheo makunenehia. Nake mutimia wake ri ni kunyihiria akinyihirio. Ona ari kindu kiri hari akona kiri kinene muno so gikaha kuiganira ritho. Mumu aheagwo concave. No gikono convex. Umuthenya umwe no ingwa shosho onaga tu indo riu turi tunini. Akaheo makunenehia. Nake gukona kindu kinene. Akaheo makunyihia. Muthenya umwe magicenjania. Shosho akioya makunenehia na already onaga indo iri nene. Onaga ngie igana igogo. Ona ngui ya jamba. Okay, mutigarore ndume ndigatuve mundu. Ona ngi waiguaga igogo nire ingiririo ceo-ini. Kana ni onaga kana kanyitite gakombe ga cai akaiga. Ona mari tare irimo enyitete suimo. Mutu wa kilo igere etete nginya atimia muyu ati ni areherwo buva magayane Shesheni hakuhe nawe.